Nĩ gĩikaro kĩa mwanya gatagatĩ ka maabitha ministry-inĩ ya gĩthomo, ministry ya mohoro o hamwe na ministry ya ũgitĩri gĩa kwarĩrĩria igerio cia KCSE na KCPE. Itanya inene rĩa gĩikaro gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra igerio nĩ ciakinyanira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtakũgĩa na uici ta ũrĩa gũkoretwo mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Gũkĩrĩ ũũ, mogaruruku matiganite nĩ makinyanirio mawatho-inĩ megiĩ igerio, mamwe mao arĩ arutwo matirĩkuaga clipboards iria mahũthagĩra kũigĩrĩra maratathi makĩandĩka. Onayo mĩkebe ya geometry ndĩtĩkĩrĩtio na arutwo magĩrĩirwo nĩ gũkua indo iria cirĩ mĩkebe-inĩ ĩno na mĩhuko ĩronania kĩrĩa kĩrĩ thĩiniĩ. Oho, mabuku ma tembũrũthi cia mathabu na calculators cirĩkuagwo tu o igerio-inĩ iria irahũthĩka. Mũndũ o wothe ũrakuruhana na kĩgerio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thimũ ya moko. Ningĩ, arutani anene nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra igerio ici, ũguo nĩ kuuga atĩ nĩo marĩgĩraga maratathi na makamacokia igeranio ciarĩka. Kanjũ ya igerio yugĩte ũici wa igerio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgano rũtakaiguĩka rĩngĩ. I would like to assure you on behalf of government that this particular one, I am now seeing light at the end of the tunnel like I had told you, and that light you can actually take to the bank. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo hinya nĩ Minister wa Gĩthomo Dr. Fred Matiang'i, ũrĩa wĩrĩire arutwo na aciari othe atĩ gũtikũgĩa na ũndũ ona ũrĩkũ wa gũthararia igerio ici. We have put our heads together to ensure that our planning is seamless, effective, and it will deliver a credible exam. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ onayo nĩ ĩranĩire kũheana ũnyitanĩri ũrĩa wagĩrĩire na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.